Ĩrũkuona matukũ macio. And wendia ĩ arĩ on another level. Rĩrĩa na rĩu ya even the lady knew me, na hĩndĩ ĩmwe ngĩkĩmũria rĩu nĩkĩ itarona kairĩtu, ngĩnjĩra nĩ aragateire. Ngĩmũria nĩkĩ, akija simu, unajua wewe ujui ujui huyo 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 msichana, wewe umjui. Namwambia, amekufanyia nini? Hapana, hakuna kitu hata amenifanyia, lakini huyo msichana hapana, si sampuli yangu, si type yangu. Nimuulie kwa nini? Ija si kitu wewe wewe, nitakwambia one day. I'll tell you. Siku moja. Kwa nini nilimwacha? Rĩu nĩ ũrĩgĩtindanĩra no nĩ ũrakĩgũra. Aca. Wahota kũmũ ambĩrĩrie gũkũhepa. Ndũgĩtindanĩra nake. No rĩu rĩ, ndĩracokire hĩndĩ ĩngĩ ngĩkĩmũria, ngĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ na that girl used to look so good? Kĩnjĩra, we mũhiki ũcio we ndũmũĩ we. Ngĩmũria, ndikĩmũĩ nĩkĩ na nĩkĩ kuonaga nake ũramũteire nĩkĩ? Njĩra, mũhiki ũcio, reke ngwĩre, unaona in another 2 or 3 years, huyo huyo in another 2 or 3 years, he, watu watashtuka sana. Ngĩmũria nĩkĩ, akija, unajua ni venye tu anafichanga na kuna madawa anatumia. Unajua anakuaga na tudevu. And anakuaga na tudevu and na we unajua ujai umuona kama anaku ako hairy. Ngĩmũria, yeah? Arenda mũhiki nĩ ũndũ wa gũtuĩka hairy. Nĩamũtete, ti kũmũte amũteaga, nĩamũtete. He ndawa ekaga atĩa? Ahũthagĩra. Ahũthagĩra. Cia kũnina rĩu njuĩrĩ. Na nĩ arĩ nderu. Kĩnjĩra nĩ arĩ kĩ? Nderu. Nĩ arĩ nderu. Ngĩkira ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kairĩtu ona no koi no akoi. Kairĩtu kau na nĩguo gakoragwo gekuo rĩ, kangĩkorwo atĩa kena nderu? And karabanga kĩrabu kĩrĩa gĩake rĩ, etagwo atĩa? Small Villa. Ndũyanga nĩkĩo kĩarĩ kĩa mbere. Thikũ kĩarĩ kĩa After mbere. rĩu canopy rĩu. Rĩu ti Small Villa. Nĩ twacemanirie nako hau na ngwĩciria kĩndũ ta ndagĩka ta 30 rĩ, ndethaga nderu. Na sincerely speaking, Yes, ũgĩciona. Nĩ ndonire igĩrĩ. Na cimunyũrĩte. Gwĩcia ndarĩ athirĩte inya.